Nĩ ngatho studio gũkũ nĩ ndũnyũ njerũ na ũmũthĩ tũkĩigue woni wa mũingĩ o hamwe na ataaramu matiganĩte maũndũ-inĩ megemainie na riboti ya ũhũthĩri wa ndawa thĩinĩ wa mathukuru kana thĩinĩ wa cukuru thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana mwalimu, twĩre rĩtwa rĩaku na hihi ũtwĩre kũringana na woni ũrĩa ũrarutirwo kana statistics iria cirarutirwo nĩ rũhonge rwa NACADA kuonania atĩ arutwo aingĩ kana arutwo a university nĩ marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Wĩ ta mũrutani maũndũ maya nĩ mũcemanĩtie namo na hihi rĩendekithia rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Wa mbere njĩtagwo Bernard, ndĩ mũrutani wa Nyandarua County, na nĩma ũhoro wa gũtũmĩra ndawa cia kũrebia nĩ wonekete kũrĩ arutwo, na no njuge thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũingĩrĩra ĩteithie arutwo acio rĩngĩ kũmatara, rĩngĩ mateithĩrĩrie nginya mĩciĩ yao tondũ nĩ kũronekana mathĩna marĩa maracũngĩrĩra gũtũmĩra ndawa cia kũrebia nĩ maingĩ na nĩ magĩrĩirwo kũgeria gũchunguza nĩguo makĩmenye nĩ marĩkũ macio na magerie gũteithĩrĩria arutwo acio. Nĩ ngatho. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikari ũngĩ wa gũkũ ndũnyũ njerũ. Hihi we ndĩrona wĩra waku kũringana naguo wa kũrogota plastic nĩ ũceraga mũno matũra-inĩ. Gũkoragwo kũhana atĩa? Mbeũ njĩthĩ ũkoraga mahana atĩa na hihi namba nene yao nĩ arutwo kana nĩ andũ manathoma magatiga cukuru gatagatĩ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kinyanjui kana wa plastic. Andũ aingĩ ũrĩa manjĩtaga gũkũ ndũnyũ njerũ. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarogota plastic ici rĩ, nĩ ngoranĩte na andũ aingĩ mũno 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 makĩria, nĩ tondũ rĩrĩa ndĩrathiĩ kũrogota nĩ ngoraga andũ aingĩ nĩ athomu, no atĩrĩrĩ, gũthoma kwao gũtimateithagia tondũ aingĩ maingĩrĩte thĩiniĩ wa ũnyui-inĩ wa bangi, mandawa ma kũrebia, ona ũgakoraga mũndũ ũngĩ ũira wa ma ũkeyũragia atĩrĩrĩ, kaĩ ũtangĩneo gĩthomo gĩkĩ we? Ũcio nĩ woni wake tũkĩigue woni wa mũndũ ũngĩ. Hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ ũrona ũngĩkorwo arĩ ho kũngĩkorwo namba ici cigũthiĩ na mbere kuongerereka kũringana na ũrĩa tũronire na gũkĩririkanwo atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ makoragwo matarĩ na mawĩra hihi ũcio no ũndũ ũkoretwo ũgĩcangĩra makorwo makĩingĩria maũndũ-inĩ mau? Ha marĩtwa makwa nĩ Paul Karano. Ĩĩ nĩ ma ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo rĩrĩa makorwo matarĩ na wĩra mararuta nĩ makoragwo na meciria maingĩ ma gũkorwo atĩ nĩ marateng'era na gwĩciria nĩ atĩa ũndũ ũngĩ mwega angĩka wa kũhoreria meciria. Koguo ndawa nĩ kĩndũ kĩrĩa maguthũkagĩra gĩ kĩa mbere. Nĩ ngatho tũkĩrigĩrĩria na mũndũ wa mũico haha, hihi we ndĩrona wĩna wĩra wĩigĩte haha, nĩ ũcemanagia na andũ aya na hihi wanakora amwe weka ũthuthuria ũgakora marĩ arutwo na hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoragwo wĩho? Ĩĩ niĩ ha mawoni makwa niĩ njĩtagwo Gerald Mbũrũ wa kuma gũkũ ndũnyũ njerũ. Toguo gũkĩrĩ niĩ ndutaga wĩra wa gũthondeka itĩ, nĩ niĩ ngoragwo na furniture ĩkoragwo haha andũ othe mũndũ wothe akĩingĩra ndũnyũ njerũ. Ndĩ haha wĩra-inĩ nĩ nyonaga o ta ũrĩa andũ aingĩ nĩ athomu, mũndũ ũcio arahĩtũka haha anyuĩte ndawa cia kũrebia, mũndũ ũcio ona ũngĩgeria kũmwĩtia gĩbarũa ndangĩhota. Niĩ woni wakwa nĩ hoe thirikari tũmere nĩ magĩe na ta cukuru ya kũrutaga mũndũ wothe ũrathiĩ ũranyua ndawa icio cia kũrebia, tũmarute ũhoro ũcio wa kwaga kũhũthĩra ndawa icio cia kũrebia. Na thirikari nayo ĩtĩkĩre gũtũheaga korwo nĩ ta andũ acio ĩhingũre ma college ta ithuĩ tũrĩ na mawĩra tũgabundithagia andũ ta acio. Matigũikara idlers na gũkũ mũno, tũmahe wĩra, tũmahe kothi nĩgetha mũndũ ũcio atige gũkorwo hingo ciothe no ndawa cia kũrebia tondũ e idlers. Ũndũ ũcio ũngĩ no njuge ta thirikari itũ ya county twĩna policy gũkũ na citũteithagia, nĩ tũheo arutwo acio tũmahe kothi na mũrutwo ũcio akiuma haha thutha wa thikũ cigana ũna mũndũ ũcio nĩ akũhota gũthiĩ aigĩre kawĩra gake tondũ wĩra nĩ wĩra. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ woni wa aikari a gũkũ ndũnyũ njerũ na nĩ ũhoro hihi thirikari ĩbatiĩ kũmũrĩka na njĩra nene kuona kũringana na ũtuĩria ũrĩa tũrĩkĩtie gwĩka kana ona wanekwo nĩ ataaramu matiganĩte wonanĩtie atĩ thirikari ndĩrĩ ceceni cia kũigana cia gũkorwo ĩkĩheana ũrigitani kũrĩ andũ arĩa hihi maingĩrĩte maũndũ-inĩ maya ma ndawa-inĩ cia ndawa cia kũrebia. Thukuru nyingĩ ta icio kana center nyingĩ ta icio cikoragwo cirĩ cia andũ kĩũmbe ona makanitha na hihi ũcio nĩ ũndũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka. No gwa kahinda-inĩ gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.